Kumania hĩndĩ ĩyo roho ũcio ũkĩnyingĩra wa kũhikania. Kende mahĩte. Ndĩ seven. Eciragia ũkĩ. Kũhikania. Ngĩona kĩrumi kĩu nĩ kĩega. Rĩu kuma hau. Nĩ kũmahĩta. Reke kĩhiko nakĩo kĩnyone gĩkora. O mũndũ ndarĩria ndarenda. Ũrĩa wetĩkĩra gongewa. Ũrĩa Kamonde nyarirwo nĩ kĩhiko. Kamonde gaya nai, mboco ya gwenyũra nai. Arĩa meho. Arĩa angĩ merutaga kĩhiko na gĩakwa. Waregire kũhikia kũrĩkia kore. Nake Kamonde agĩciria ũhoro wa ihiko. Kĩahikanie. Reke ihiko imione ikora. Ndona kĩahiko kĩanyona gĩgathiũ. Na niĩ ngathiũ. Reke mathĩna maingĩhe. Wahikanirie maigana. Ke Kamonde ahikanie. Reke athuri moke gwa Kamonde. Reke mabange raini. Gwaku. Au. Magĩka atĩa? Military. Magĩka atĩa? Jeci. Kuoya jeci. Gwĩka atĩa? Kuoya jeci. Kũgeria ũrĩa ndaremagwo. Kũhingĩria mabataro. No niĩ ndarĩ ndarĩ kĩrĩa ndarĩ long distance trader. Ndakorwo Nairobi. Kũrĩa mũciĩ rĩ, mwaki kũhorio rĩ. Horia biũ, horerio. Ndakoraga kũhehire, gũtirĩ mwaki. Akora gũtirĩ ona atĩa. Wathiĩ gũkorwo narĩ ũcarĩrie gakara, ũhuhĩrĩrie gwakane. Kwahoririo gũitĩrĩrio nginya maĩ riko. Kũhehete. Ithano na ndagĩka 6 mũthikĩrĩria. Ceceni hakuhĩ nawe.